kurare na intimidations nyingi muno thiini wa githurano giki kia Juja, na ni tura condemn andu aria mararehire maundu mau makiria mirurungano na uhoro wa guita goons na uhoro wa thigari kuitwo kwa wingi iria iraihurite Juja nigetha andu aitu matigathi guikia kura. Nindiramenya kwina githurano thiini wa Kiambu County na nie no njurie andu aria marugamite andu aria marahoya kura muhoe kura cia thayu na thigari tigaitwo nyingi cia ku intimidate andu gwitikirio thigari nyinyi irangire IEBC gutigiriro ni gweka kukigeranio githurano kina thayu nigetha gutikage mundu ona umwe ukuhingiririo guthie guikia kura nigetha kihoto kia muingi kioneke. Ndagire na mucemanio na andu aria turacindanaga nao kuria Juja na ni ndamacokeria ngatho ni tondu ni maranjiguire na maretikira guka na turarikanira ni tukurutithania wira nao na turauga Juja no nginya ethie na mbere na turauga andu othe marehwo on board gutigirira Juja itu ni yagirira muno makiria. No wega kuririkania andu aitu kioneki giakwa kia Juja no nginya tuhurane nakio tutigirire andu aitu ni mateithika o ta uria mui ni kuri mathina maingi muno kuria Juja, mathina ma barabara, mathina ma thitima, mathina ma mai na mathina maingi muno nginya ma ugitiri. Turauga ni kiambiriria kieru tutindike uhoro uyu nginya tutigirire Juja ni yacenjia tondu ndirenda kurutithania na community wira. Undu ucio ungi no wega kwira andu aitu mweri 8 niguo ngukorwo ngiapishwo nduike wa kuingira wabici-ini na